Mihang'o ĩno ya gutheria iria rĩrĩ rĩa Naivasha na njĩra ya kũruta neti ngũrũ iria ndiganĩrie iria-inĩ rĩrĩ nĩ arĩa mategaga thamaki matarĩ na marũa ma gwĩkaguo ĩratabanirio nĩ rũhonge rwa ũtegi rwa Naivasha ngwatanĩro-inĩ na ategi a thamaki arĩa mahũraga biacara itiganĩte iria-inĩ rĩrĩ. Kũringana na rũhonge rwa ũtegi rwa Naivasha, magana ma kilo cia neti ngũrũ nĩ icũngĩrĩire gũcoka thĩ kwa mũigana wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ. It has been a challenge since the issue of the COVID-19 pandemic. We have had a lot of illegal fishing, especially with the surging numbers of people who are unemployed, youth who are at home, and due to that we have had a lot of illegal nets being dumped into the waters. Afitha munene wa rũhonge rwa ũtegi Naivasha Nicholas Kagondo augĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ kwambĩrĩria mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na ategi arĩa matarĩ na marũa. So what we are doing is ensuring now that we do away with illegal fishers so that we can be able to correctly report the current situation. Kũnyiha gwa thamaki iria-inĩ rĩrĩ gũkĩrĩkana gũcũngĩrĩirwo nĩ gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 kuona andũ arĩa mabutirwo mawĩra honge-inĩ itiganĩte mokire iria-inĩ rĩrĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. A lot of people have been fishing. It is what we call an accountant, statistics. Otherwise, when we look at our official landings, it tells you that the landings look, there's a slight decline. Thengia wa mathĩna ma kũnyiha gwa thamaki iria-inĩ rĩrĩ, ategi maugĩte thĩna wa mahuti maĩ-inĩ na kũhobanĩrio nĩ nguo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũnganaga marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtegi. Kuna sehemu zingine kuna gugu maji katika ziwa zingine. Tunasikia wana recycle hiyo magugu inatolewa. So pia hapa kwetu ni vizuri waweze kutuma wale watu wana teknolojia ya juu wakuja waweze kuadvisiana pamoja na washikandao ili tuweze kujua vile tunaweza yatoa haya magugu kwenye maji. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.